Tuge for example, we wĩ mũtungu ũguo ũigana, nĩ wacemania na mũndũrũme o aigana tawe, hena igongona rĩngĩkĩka handũ hau? Tũngĩthiĩ watũma mwana wene akome thĩ let me tell you, gũtirĩ ithomo mũngĩthoma hau, gũtirĩ, gũtirĩ. Mũndũ ũcio no kwĩrirĩria akwĩrirĩria, nwanyita, no kwĩrirĩria akwĩrirĩria. Mũndũ nĩ athiĩ acinĩre nyoka harĩa acinagĩra, especially atumia aingĩ, tuge atumia size ĩyo mwendaga mũndũrũme ahana atĩa, kana no mũndũrũme o wothe? Nĩ wamenya njiguaga andũ aya anene nĩ mendaga arũme anini, tondũ arũme anini makoragwo maraihĩrĩirie gacĩra-inĩ, ta babanua hau, nĩgetha mũndũ akorwo akĩ understand. Na ngũhũpu mwĩroreri nĩ ũtũmire mwana nduka. Oh, yes, kĩũria kĩu nĩ kĩega mũno na nĩ gĩa bata. Ah, ithuĩ andũ atungu rĩ, twakinya haha harĩ andũ aceke rĩ, let me say the truth, andũ atungu nĩ mendete andũ aceke mũno mũno, nĩ mendete mũno mũno mũno, tondũ andũ acio rĩ, they are nice. E mũndũ mũtungu, they are nice, they are good, they know the game. Nĩ moĩ kĩnyamũ kĩu gĩa kũingĩra ũguo, kĩnyamũ kĩu gĩcuma kĩu cuma Kĩraingĩra ya gĩ ndos kĩraingĩra gĩ gĩothe no kaigua wĩ sawa. Wĩna kĩroto gĩa kwĩgwatĩra nyũmba cia gũkomborithia, ndũgatangĩke rĩngĩ. Nĩ tũrakwenderia ngoroba ya floor 5 harĩa barabara nene ya Thika Super Highway, thutha wa Kenyatta University, KU. Ngoroba ĩno ĩna mũigana wa units 43 na ĩikarĩire mũgũnda wa fiti ya 70 by 30. Na ndeto njega nĩ atĩ o mweri nyũmba ĩno ĩingagĩria makĩria ma ciringi 350,000. Nyũmba ĩno tũramĩendia ciringi mirioni 37 tu. Nĩguo kwĩgwatĩra nyũmba ĩno na ũhoro makĩria, tũhũrĩre thimũ namba 0728 316 057 kana 0797 751 913. Wĩhĩke marigiti nĩ tene mboga itanahoha. Ngatho cia mwanya mwĩroreri wa Castro Media na mwĩroreri wa Kish wa Muthoni TV. Ndigagia na Kish wa Muthoni tondũ gakamera gake nĩ karĩa kanini mũno, rĩmwe nĩ njagaga gũkona. Ngamũcokeria ngatho inyuothe mũthiaga na mbere na kwĩrorera video citũ, na niĩ ndĩmũhoyaga, angĩkorwo ũrerorera video citũ na ndũrĩ ũra subscribe, ũka subscribe na ũkahihinya notification bell, nĩgetha tũkĩ upload video ũgakorwo wĩ wa mbere na kwĩrorera. Niĩ njĩtagwo Timo Castro na thank you for making us number one Kikuyu online media channel, na tukamũcokeria ngatho na ũndũ ũcio tũtioyaga for granted. Tũkoragwo twĩnyihĩtie mũno tũkĩmũcokeria ngatho. Na mũthenya wa ũmũthĩ twĩna mũgeni, na taguo ũrakĩona mũgeni ũyũ etagwo, nĩ akũnji introduce ũguo ũrona tũikarĩte. Niĩ rĩu haha njikarĩire mwena ti harĩa mũmenyerete, nĩ mũrona rĩu ndĩ kĩrĩa ndĩ mwena biũ. Nĩ ndamwĩta nĩgetha tũkorwo tũkĩaranĩria maũndũ merĩ matatũ, maũndũ ma ta rĩngĩ ta ũguo ũrakĩona akĩigana challenges iria makĩhĩtũkagĩra. Karibu sana. Asante sana. No nyende ũgeithie mwĩroreri, ũmwĩre wĩtagwo atĩa. Yes, mwĩroreri wa Castro Media na kau kangĩ kanini. Na kau kangĩ kanini. Getagwo Kish wa Muthoni Kish TV. wa Muthoni TV. Nĩndamũgeithia, marĩtwa njĩtagwo Charity Njagi, social media kũu nĩkuo mũkũngora, na mau nĩmo marĩtwa makwa. I'm happy to be here. Yeah, thank you. Yeah. Charity, kĩrĩa gĩatũma tũgwethe nĩ rĩrĩ, nĩ nyonaga ũgĩka show kũrĩa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, na ngenda ta rĩngĩ mũndũ wĩ hau fan wa Castro Media, ta rĩngĩ hena angĩ mahĩtũkagĩra challenges ta iria ta rĩngĩ mwanahĩtũkĩra, na mũndũ wĩ hau ta rĩngĩ nĩ aiguaga ta agũkua ngoro nĩ ũndũ ta rĩngĩ wa mwĩrĩ kũneneha mũno ta ũguo ũrakĩona. Na ngwĩciria niĩ mũndũ ũrĩa ndonire mũnene mũno, kĩrĩa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, nĩ ũyũ wetagwo Momo. Rũrũ ĩno nĩ Momo, rĩu tũgakĩona kwĩna Momo ingĩ nyingĩ. Nĩkĩo gĩatũma tũgwethe, na nĩ thengiũ mũno nĩ gwĩtĩkĩra gũka. Ndĩragwethire tu ũguo itakwĩrĩte na ũragĩtĩkĩra gũka gũkũ studio citũ. No nyende tũthiĩ direct to the point. We wĩ ta Charity, mũkũrĩre waku rĩ, nĩgetha ũkĩre ũkinye handũ wone anga nĩ ũrahĩtũka acio angĩ wĩ mũnini, mwĩrĩ waku, the growth of your body. Ah, nĩ wega mũno nĩ kĩũria kĩu. Gũkũra niĩ ngũrĩire kũrĩa Meru na ngarererwo kũu gatũra getagwo Mũkũu. So Gĩkũyũ no ũigue rĩngĩ ngĩogoma ani anini. So niĩ gũkũra nĩ ngũrĩte o wega na ngarerwo wega. Alafu kuma hau rĩu niĩ ndakũrire ndĩ o kana gatungu. Kana gatungu, kana kararerwo wega. Niĩ ngĩikara ngĩthoma ngĩkinya class 8 ngiumagara. Na ndaumagara o ta arĩa andũ arĩa angĩ ũrĩa maumagaraga. Niĩ ndekorire o mwĩrĩ no kũneneha ũraneneha. Ngĩneneha ngĩneneha. Thaa icio wĩ Thaa wĩ icio- mũnini kana? Ndĩ mũnini bado. Nĩ ndanenehaga no rĩu ndanjia kũhacũ rĩ, mwĩrĩ ũkĩnyiha. Wanyiha rĩu nĩ ndacokire rĩu ngĩikara. The more ndĩraikara rĩ, noguo mwĩrĩ ũraneneha. But ũrĩa mwĩrĩ ũnenehaga, ndũngĩhota kũnyihia mwĩrĩ ũcio na ihenya ta ũrĩa ũraneneha na ihenya. So niĩ njikarĩte ũguo na no mwĩrĩ ũthiaga ũkĩnenehaga ũtekũmenya nĩkĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ, na ti kũrĩa mũno, na ti gũkorwo atĩ nĩ ũrarĩa indo iria itagĩrĩire. No, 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 no. Kwĩ mũndũ ũnenehaga mwĩrĩ nĩ genes cia kwao, kwĩ mũndũ ũnenehaga nĩ kũrĩa mũno, kwĩ mũndũ ũnenehaga nĩ mũrimũ. Niĩ ndikĩrĩ na mũrimũ, nĩ gwĩkora. Yes. Na ndũrarĩa mũno. Na ndirarĩa mũno. He andũ ũkoraga nginya magĩ fast atĩ one meal per day. No, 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 no. Ndũkanahĩtie kwaga kũrĩa atĩ nĩgetha ũhĩnje. Wona waga kũrĩa nĩ hĩndĩ mwĩrĩ ũnenehaga makĩria. So it's better you eat, but ũrĩe kĩndũ gĩgũteithia mwĩrĩ waku, tondũ ona waga kũrĩa wĩna genes cia kũnora no ũkũnora. No rĩu ũrĩa wega nĩ wĩke exercises na ũrĩe kĩrĩa kĩagĩrĩire thĩinĩ wa mwĩrĩ waku. Yes. Charity, ngũrie, we nĩ wĩkaga exercise? Yes, I do. I do. Koguo tiga nĩ exercise. Tiga nĩ exercise. Ona tũtingĩikarĩte haha tũrĩ ithuerĩ. No, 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 no. Tiga nĩ exercise tũtingĩikara. No menye andũ aya atungu nĩ marĩ challenges nyingĩ mũno. Na nĩkĩo ndĩrakinya andũ ngamera atĩrĩrĩ, nĩ maume nyũmba, kwĩnao maregeire nyũmba. Atĩ tondũ mũndũ akinya stage ũraigua ikanga rĩkiuga, no cia kũrĩa itĩ igĩrĩ. So nĩ ũramenya nĩ worerwo. So ũkaigua thĩinĩ waku ndũraigua wega, tondũ for one ndũregete kũrĩha. Nĩwona? So challenges nĩ nyingĩ mũno tũhĩtũkagĩra. Wathiĩ nginya kũgũra nguo nĩwona gakuo ge kega mũno, no gakaga gũkũigana nĩ ũndũ wa mwĩrĩ ũrĩa ũkĩiga. But rĩu kĩndũ kĩa mbere nĩ njĩraga mũndũ akamba kwĩhĩtĩkĩra. Ithuĩ twĩhĩtĩkĩre. Mũndũ wothe ũranjĩndorera, ũkamba kwĩhĩtĩkĩra. When you accept yourself, nĩũkũhota gũkorwo ũkĩhĩtũkana na mĩario na maũndũ maingĩ marĩa maragio na kũu bara. Tondũ ona no ũigue mũndũ wathiĩ thoko ta Gĩthũrai, hĩndĩ ĩmwe ndathiĩte thoko Gĩthũrai, ũkaigua mũtumia eta mũtumia nyina wa Kamau, na gũtirĩ ũndũ aramwĩra, arenda akwĩrorere. Yes. So wĩna ngoro hũthũ utaumia. Yes. Nĩ waria ũhoro wa matatũ ũkerwo ũrĩhe itĩ igĩrĩ. Yes. Nĩ nyonaga itĩ cia matatũ ingĩ cikoragwo ciĩ nene, we ũrarĩhio igĩrĩ nĩkĩ? Kana nĩ nĩgetha arabu hena arĩa maikaraga nĩonaga atĩ tũ 14 seater tũtĩ tũtũ twa mbere nĩ tũkoragwo tũgĩkua nginya andũ ana, ona ũikarĩte hau no wĩragwo. Rĩu reke ngwĩre, Castro, andũ aya nĩ gũtuonera matuonagĩra, na no wega ti ũru, because niĩ njugaga I'm fearfully wonderfully made. Rĩu wathiĩ waikĩrĩra gĩtĩ ta kĩrĩa kĩa mbere, tondũ nĩ tũkĩendete mũno rĩ, mũndũ ũrĩa ũroka hau rĩ, okaga ahingũra mũrango akuona rĩ, akahinga rĩngĩ agathiĩ na gũkũ. Haya, ningĩ gĩkĩ kĩa andũ atatũ rĩ, ũraigua atĩrĩ mũkĩrwo songa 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 songa, rĩu nĩ ũcongire wĩ mũico, no marona ta kũrega ũrarega. Nĩwona? Marona nĩ ta kũrega ũrarega, thaa icio wĩhinyanĩtie na rũthingo, nginya rĩu ũkaigua you are uncomfortable. Moko rĩu ũrageria ũrĩa ũkũmaiga ũũ nĩgetha matikahihinye ũyũ ũngĩ. So challenges nĩ nyingĩ mũno mũno mũno. Haya, growth yaku rĩ, nĩ wauga nĩ wakinyire handũ ũkĩthi kũ hustle nĩguo wonire mwĩrĩ ũkĩ grow na njĩra nene. Ĩ hihi family magũkũ treat atĩa, kana nĩ gũkoragwo nginya na body shaming family-inĩ? Oh, Castro. Let me tell you. E hĩndĩ ĩmwe ndathiĩte kanitha-inĩ kwa my sister Kiambu. Ndakinya mũrango-inĩ rĩ, maugire nduma nĩ yaingĩra, nĩ yaingĩra kanitha-inĩ. Thaa icio nĩ mũrango-inĩ ndũgamĩte, so ũtheri nĩ wanyihia, tondũ rĩu harĩa mũrango karango nĩ kanini Nĩ wakunĩka. Na nĩ ndakunĩka ũtheri. So at the moment At the moment in our family nĩ kũrĩ andũ anene meho anene. Like our first born rĩu nĩ mũnene, na even my brother ũrĩa nũmĩrĩire nake no aroka. But the thing is, thĩinĩ wa gwitũ, mũciĩ witũ, nĩ kũrĩ genes cia gũtungua. Nĩ kũrĩ genes cia gũtungua. So ti niĩ nyiki, kwĩnao, no nĩ niĩ mũnene kũrĩ othe, yes. Aya, we wĩ mũtungu ũguo ũigana? Yes. Ũgathiĩ ũgacemania na mũndũ mũtungu gũgũkĩra, ũiguaga atĩa, tondũ makĩrĩ o kuo? Yeah, mekuo. Kwĩ hĩndĩ ĩmwe ndathiĩte Green Spot Thĩka, ngĩkorana na mũthuri na mũtumia na mũirĩtu mũtungu. Kumbe ũyũ nĩ baba wao. Baba wao anyona agĩkena, akĩra mũirĩtu wake, "Hug your sister." Nĩwona? Ngĩmũhug, ngĩkena mũno, because nĩ ndĩrona atĩrĩrĩ, e mũndũ ũranyona agakena, tondũ onake aigana ũtaniĩ. So niĩ nĩ ngenaga mũno rĩrĩa ndĩrenda ndĩrona mũndũ mũtungu taniĩ. Na as we are talking now, nĩ ndĩrageria kwaranĩria na arĩa me nyũmba mararega kuma, moke twaranĩrie, tũthondeke, ndĩrathondeka group ya andũ arĩa maigana taniĩ na ona arĩa anene kũngĩra to mekuo, tũikare thĩ twaranĩrie nĩgetha o mũndũ ngoro yake ĩiganĩre. Yes. Wow, rĩu ta thaa ici ũguo rĩ, ũrĩrĩ ũrĩa ũkomagĩra nĩ wakĩ? Nĩwamenya niĩ no hote gũkomera nginya wa 2 by 6. Castro, Castro, let me tell you, niĩ ha ũrĩrĩ ndingĩarĩrĩria mũno, tondũ ngwĩciria nĩ nyunĩte marĩrĩ ta matatũ, mĩarĩro. Ũrĩrĩ wa mbaũ. For now niĩ ndikomagĩra ũrĩrĩ wa mbaũ. Nĩ nyunĩte marĩrĩ ta matatũ, kwaria ma, nginya ona ũngĩũka no nguonie maya. Ũrauna wĩ wiki wĩ Ndĩ nyiki ũguo. Ũmwe rĩu ndathire gũcurũria nguo hang'a-inĩ, ngĩkinya by mistake, ũkiunĩka. So niĩ ha ũrĩrĩ, niĩ nĩ nyunĩte marĩrĩ ta matatũ rĩu, no ti mwena-inĩ wa kũgaragario. Aca, ti mwena-inĩ wa kũgaragario. To nginya nĩ kũgaragarania rĩ, nĩ tũige mattress thĩ, tondũ ũrĩrĩ nĩ ũkunĩka. Guaranteed. Yes, that is guaranteed. Haya. That is guaranteed. Tũke haha kũgaragarania rĩu. Mwĩroreri, tũma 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 mwana nduka. Wĩna kĩndũ kana ngũhe? Ũmũtũme nduka ambe athiĩ. Nĩ gũkoragwo, ndiũĩ ngũciĩta speculations kana ngũciĩta myth, na andũ nĩ makoragwo, arũme nĩ makoragwo na choice ya the size of the body, ahiki mendaga ahiki ao makorwo maigana. Ndiũĩ challenges icio inyuĩ mwanacemania nacio, ta rĩngĩ cia mũndũ, kana we ũkaigua nĩ ũrenda mũndũ, na wamenya thikũ ici we shoot our shots from both sides. Ahiki nĩ makinyaga niĩ nĩ ndakwenda. Nĩ ũrĩ wakora ũkĩenda mũndũ, arabu mũndũ ũcio agakũ reject nĩ ũndũ wa maybe the body size? Castro, for one, wambe ũmenye kwĩna arũme metigĩrĩte mĩrĩ mĩnene, mĩrĩ mĩtungu mũno. Kwĩnao metigĩrĩte. Ũkona mũndũ nĩ arakwenda biũ biũ biũ, no rĩu akarigwo atĩrĩ, ĩno nĩ ngũgaragaria, ĩno mbogo no ngũmĩota? Nĩ ndĩramĩbatara, yes, no nĩ ngũhota kũmĩgaragaria? So that person nĩ arenda, no nĩ araigua nĩ ta atakũhota. For one, ũmenye mũndũrũme ndetĩkĩtie gũkorwo ena mũtumia kana mũndũ kana mũirĩtu na age kũmũ satisfy. Nĩwanyita? So mũndũrũme nĩ endaga biũ biũ arute wĩra kĩhinyio. So rĩu ĩndĩ ĩrĩa rĩu arakwĩrorera rĩ, na agagũbatara rĩ, akona ta karĩma kau ona mbatia ndekũhota kũrĩkia rethi, ara gatagatĩ nĩ gũcoka na thutha. So akona atĩrĩrĩ, ũyũ niĩ nĩ ndĩramũbatara, no biũ biũ ma ndikuhota. Nona rĩu na lose hope. But let me tell you, tũtikoragwo tũrĩ aritũ ũguo. Aca, mbogo ĩno ĩna mĩoere. Mbogo ĩno ĩna mĩoere. So nĩ woka rĩu ũmenye muoere wa mbogo ĩno, ngũmĩoya atĩa nĩgetha hote kũmĩgaragaria? Nwanyita? So ũngĩũka wĩna nia ya ndĩrenda charity, it's only ũmenye charity rĩ aigana ũũ, na fomu ya kuoya mũndũ ũyũ mũtungu ndĩmũigĩrĩre ũrĩrĩ rĩ nĩ ĩno, na ũhoro-inĩ wa kũrĩma mũgũnda rĩ, ngũrĩma na design ĩrĩkũ? That's it. Ah. O ta ũrĩa kĩrĩa angĩ arĩa makoragwo me pregnant hena handũ hakinyaga. Yes, no ta mũtumia pregnant, he handũ hakinyaga mũtumia ũcio ũkaigua agĩkaya, ũkaigua nĩ araremwo nĩ ũhoro wa ũrĩrĩ. So you have to, no nginya ũcarie design ĩrĩa ũkũhota kũigĩrĩra mũtumia ũyũ wega. No ningĩ rĩu ithuĩ ti ta mũtumia wĩna nda, tondũ rĩrĩ, nĩ njĩraga andũ arĩa maigana ta niĩ, do exercise, you be flexible. Wakorwo wĩ flexible, gũtirĩ design ũtangĩigwo nayo. No rĩu ti wokĩrĩrio kũgũrũ ũkanjia gũkaya, "Ooh, muscle pull." Ah, ah. You have to be flexible, wĩke ma exercises nĩgetha mwakinya harĩa hakũgaragarania, ndũkae gũkaya, na nĩgetha we ũtuĩke satisfied na ũrĩa ũngĩ mwĩnake atuĩke satisfied. Then kwĩna athuri angĩ nao makoragwo marĩ atungu o ta ithuĩ. Athuri aya nĩ mageragĩra challenges nyingĩ mũno kũrĩ atumia ao. Ũgakora mũtumia ũcio nĩ atiganirie mũthuri wake agĩthiĩ gwetha tũmwana. Niĩ nĩ ndĩmeraga atĩrĩrĩ, ĩyo ti solution. Mũthuri ũyũ nĩ waku na gũtirĩ hĩndĩ agatuĩka ti waku. Na andũ anake aumagare agethe tũirĩtu rĩ, find a way ĩrĩa ũkũhota gũ satisfy mũthuri ũyũ waku ona nda ĩyo ĩkinyĩte maru, nona nĩgetha mũtũrĩre wanyu inyuerĩ mũhote gũthiĩ wega. Unlike women, arũme nĩ njiguaga nĩ kũigua, tondũ niĩ ndikĩrĩ mũnoru, nĩ njiguaga rĩrĩ, mũndũ mũrũme, mũndũrũme wĩna gĩta na kĩmwĩrĩ kĩu kĩnene, kĩrĩa kega nĩ gakoragwo kegucĩtie. Let's say ũndũ ũcio nĩ wa ma. Ah, mũthuri wothe wĩna nda nene, nda ĩyo nĩ ĩnyuaga kĩga gĩake. Na rĩu yanyua kĩga gĩake, ti kuga atĩ mũndũ ũyũ ndarĩ na mawĩigwi. Gũtirĩ ũndũ mwega, Castro, Ngai ombire ta ũhoro wa mũthuri na mũtumia. Ũhoro ũcio nĩ ũndũ, gũtirĩ ũndũ ũngĩ wĩ cama ta ũcio mũuro wa riũa. Ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa Ngai ombire mwega biũ, biũ biũ biũ. So mũthuri ũyũ nako kanyamũ gaka kake, kĩga gĩkĩ gĩake, ndigũgetaga bencu, kĩga gĩkĩ gĩake onakorwo nĩ kĩnini, wĩ mũtumia wake, find a way ĩrĩa ũkũmũiganĩria, tondũ rĩu haha he maũndũ maingĩ mũno ma kũiganĩria mũthuri ũyũ. Wĩ mũndũ, wĩ mũtumia wa mũthuri ũyũ, to nginya mũthuri ũyũ gũkorwo atĩ nĩ agũka igũrũ rĩaku, no tondũ ndangĩhota tondũ wa nda ĩrĩkũ ĩno. We wĩ mũtumia, we ndũke igũrũ. Yeah, that's why ndĩrauga atĩrĩ, be flexible. Wĩ mũtumia, ũka igũrũ so that you satisfy your man. Ũikarĩre gĩta kĩu. Ũikarĩre gĩta kĩu. Arabu nĩwona nda ici cia athuri ti ta citũ. Nda ya mũndũrũme nĩ ĩkoragwo ĩ nyũmũ, nĩwanyita? And not only coming up, to gũka igũrũ, no kwĩna njĩra nyingĩ mũno cia mũthuri ũcio kũmũ satisfy, nĩwanyita? Ona no akorwo gĩtĩ-inĩ ta gĩkĩ, aigĩrĩre kũgũrũ haha, you see? Mwĩrĩ wĩna gũkũ, aigĩrĩre kũgũrũ haha. You, we mũtumia, ũka mũikarĩre haha aikarĩire gĩtĩ, nĩ ũkũhota gũ satisfy mũthuri ũcio. Rĩu kwĩna angĩ nao maugaga, anga mũthuri wakwa athiaga kamwe, anga agakoma, ndahotaga kũrĩma mũgũnda wega, anga kĩ. My dear, ũcio nĩwe mũthuri waku. Akorwo arathiĩ kamwe, mũrute, mũrute. We nĩwe wĩ hau, wĩ ndagĩtarĩ wake, ũmũrute no mwĩre, niĩ ndiraigania gaka kamwe, ndiraigania. Yeah, na mũtũrĩre ũgũthiĩ na mbere. Yes. Inyuĩ ta ladies rĩu, challenges iria mũhĩtũkagĩra rĩu gĩko-inĩ kĩu rĩu, challenges rĩu inyuĩ mũigana ũguo mũigana aya? Ah, challenges nĩ nyingĩ mũno, Castro, nĩ nyingĩ mũno. Mũndũ ũyũ nĩ akwĩrirĩria ta ũrĩa ũtarĩ mũhiku. Mũndũ nĩ akwĩrirĩria, no nawe nĩ waigua nĩ wamwenda biũ, na nĩ mwendana. Obvious, andũ mekwendana gũtirĩ ũndũ ũngĩ mathiaga gwĩka mũnene ũtekagwo, no ũndũ ũcio nĩguo mwega na wĩ cama mũno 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 na ngoro ya mũndũ. Na reke nyambe ngwĩre haha, stress nĩ cininagwo nĩ ũhoro ũcio. Stress nĩ ininagwo nĩ ũhoro wa kuonana kĩmwĩrĩ kũrĩ andũ erĩ mendaine. Koguo ũgũkora mũndũ biũ biũ nĩ agũbatarire na nĩ akwendire, nĩ mwakinya handũ ha kũ date, muonane mũthenya fulani, mũgeke gĩko gĩa gwĩkenia. But mwakinya harĩa rĩ, ũkire wĩna manjam, Charity okire na manjam ma atĩ rĩngĩ he nderĩgĩte gũcemania na mũndũ. Akinya harĩa rĩ, mũndũ ũrĩa rĩ, mageikia o harĩa ũrĩrĩ, meikia mũndũ ũrĩa rĩ, agoke na mahanjam mahanjam. Some people ona matikinyaga thĩinĩ, marĩkagĩria ciero-inĩ ciero-inĩ, ũgakora mũndũ ũcio nĩ akũ disappoint tondũ we nĩ ũgwetereire mũno mũno, no mũndũ ũcio ona ndanakinya thĩinĩ, arĩkĩria thabarĩ yake ya ciero-inĩ. Castro, mũndũ ũcio nĩ ũkamiti nake rĩngĩ? Ndingĩmiti nake rĩngĩ. Challenges nĩ nyingĩ mũno mũno mũno. Kana ũgakora ona nĩ sawa, mũndũ ũyũ ndanarĩkĩria ciero-inĩ, nĩ akinya harĩa kĩgongona-inĩ, no na ithoma rĩa mbere rĩathira, mũndũ ũcio agakoma na agakoma na akariganĩrwo kana nĩ auma na mũndũ. Wona ndũrĩ na toro, wona nĩ kũmaka ũramaka, tondũ this is the first time gũcemania na mũndũ ũrĩkũ na nĩ ũkĩmwendire na nĩ akwendire. First service na nĩguo gakoragwo ge gakuhĩ gaka ga gĩthũngũ. Kaihenya ihenya ga first service, eh? Na gatithomagwo raini nyingĩ, nĩ raini ĩmwe. So this person, you are there, babe, babe, ndũkĩre ũnjĩre ningĩ wĩra ũrahanaga atĩa, na ti wĩra ũramũria, nĩ ithoma rĩega ũrenda. Mũthome ithoma rĩega, tondũ andũ mendaine nĩ mendaga kaũndũ karakenia ngoro ici cie. So challenges nĩ nyingĩ, yes. Inyuĩ rĩu mwĩ ta size ĩyo ĩ, especially atumia aingĩ, tuge atumia size ĩyo, mwendaga mũndũrũme ahana atĩa, kana no mũndũrũme o wothe? Nĩwamenya njiguaga andũ aya anene nĩ mendaga arũme anini, tondũ arũme anini makoragwo maraihĩrĩirie gacĩra-inĩ, ta babanua hau, nĩgetha mũndũ akorwo akĩ understand. Na ngũhũpu mwĩroreri nĩ ũtũmire mwana nduka. Oh, yes, kĩũria kĩu nĩ kĩega mũno na nĩ gĩa bata. Ah, ithuĩ andũ atungu rĩ, no njuge atĩrĩrĩ, o mũndũ o mũndũ arĩ kĩrĩa endete. Ona wĩ mũtungu, ũrĩa o kĩrĩa wendete. And then no, Castro, no ngwĩre atĩrĩrĩ, mũtumia rĩ, mawĩigua ma mũtumia rĩ, warĩkia kũmũharĩria rĩ, mũtumia ndarĩ wĩra mũnene. Warĩkia kũmũharĩria, bora nĩ ũmũharĩrie aigue mwĩrĩ wake nĩ wacangamũka, nwanyita. Mũrutie kĩongo, ikũrũka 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 ikũrũka, ona matende wenda gũcũnacũna, akorwo nĩ matheru, mũtumia ũcio ũkorwo wamũharĩria. So twakinya harĩa nĩ ũrĩrĩ, it depends na game ya mũndũrũme ũyũ. Gũtiramakania nĩ mũraihu, gũtiramakania nĩ mũceke, gũtiramakania nĩ mũtungu, gũtiramakania kĩ. No wambe ũmenye mĩĩrĩ itũ andũ atungu tũkoragwo twĩna tũnyamũ tũnini. So rĩu no ũnjĩre atĩrĩrĩ, atĩ ndagĩra kĩga kĩa mũndũ ũigana ũũ, ndĩmũingĩrie hau tondũ tũrenda kĩndũ kĩnene. No nĩ mũndũ no hoke na agũ satisfy ona ena kĩndũ kĩnini, no nĩ twendete kĩndũ strong. Hau hau nĩ mũno nĩ twendete kĩndũ strong. Kĩndũ kĩraruta mĩkiha. Na kĩndũ kĩraruta mĩkiha. Kĩrarũgama. Kĩndũ kĩrarũgama, eh? Kĩaingĩra ithomo-inĩ ũguo, ona rĩa mbere ũkaigua kwĩna ũndũ wekĩka. Ngoro ĩyo nĩ yahutio, meciria mau nĩ macenjio. So nĩ twendete kĩndũ strong, kĩndũ kĩritũ. Nĩ twendete, na most likely no ũkore ona mũndũ mũtungu, kũringana na exercises iria ekaga, mũndũrũme ena kĩga kĩnene. So ti kũmaanisha atĩ mũndũ nĩ mũtungu ndarĩ na kĩga kĩnene na kanini. No nĩ dipendaga na exercises iria mũndũ ũcio areka. Ti othe me tũnini. Then twakinya haha harĩ andũ aceke rĩ, let me say the truth, andũ atungu nĩ mendete andũ aceke mũno mũno, nĩ mendete mũno mũno mũno, tondũ andũ acio rĩ, they are nice. E mũndũ mũtungu, they are nice, they are good, they know the game. Nĩ moĩ kĩnyamũ kĩu gĩa kũingĩra ũguo, kĩnyamũ kĩu gĩcuma kĩu, cuma Kĩraingĩra ya gĩgĩa. doors. Kĩraingĩra gĩ gĩothe na ũkaigua wĩ sawa. Haya, tuge for example we wĩ mũtungu ũguo ũigana. Nĩ wacemania na mũndũrũme o aigana tawe. Hena igongona rĩngĩkĩka handũ Gũtirĩ hau. kũndũ tũngĩthiĩ. Watũma mwana wene akome thĩ nĩwe. Let me tell you. Gũtirĩ ithomo mũngĩthoma hau. Gũtirĩ. Gũtirĩ. Mũndũ ũcio no kwĩrirĩria akwĩrirĩria. Nwanyita? No, no kwĩrirĩria akwĩrirĩria. Mũndũ nĩ athiĩ acinĩre nyoka harĩa acinagĩra. Castro nĩ waria kĩũria kĩega mũno. No nĩ wega. No reke ngwĩre ma, kwaria ma. Mũndũ ũcio gũtirĩ kũndũ mũngĩtwarana. Gũtirĩ. Gũtirĩ kũndũ mũngĩtwarana ona kũ. Twĩrane ũhoro wa ma. Ke twarie ma. Gũtirĩ kũndũ mũngĩtwarana. No rĩu angĩkorwo nĩ mũthuri waku ndũkũmũte. Angĩkorwo nĩ mũthuri waku ndũkũmũte. Angĩkorwo nĩ mwahikanirie na mũkĩendana na agĩcoka agĩtungua, gũtirĩ kũndũ ndũngĩmũte. No niĩ no njuge atĩrĩrĩ, nĩ mwĩtĩkanĩrie inyuerĩ. Daddy, ĩ ũmbi ũyũ wa Jehova nĩ watungua mũno. Rĩu twĩke atĩa? Mwethe solution ya ũrĩa mũgũteithania inyuĩ inyuerĩ. And then onakorwo mũndũ ũyũ nĩ atungua na nĩ aranyenda rĩ, na nĩ araigua biũ biũ nĩ niĩ arenda rĩ, ndingĩhota kũmũrega Castro. Akorwo nĩ akũhota kana ndakũhota, githĩ ti nienda? We nĩwe ũĩ akuoya na design ĩrĩkũ? Yes, we nĩwe nĩ aramenya muoere ũrĩa akuoya. No ũmũmene tondũ nĩ mũtungu, no nĩoĩ design ĩrĩa Wakinya hau agũka wone nayo. haiya ti ũrĩa Anga ti ngwĩciragia. ũrĩa ngwĩciragia. So ndũngĩhota kũmũrega. Wakora nĩ ũrĩa ũgwĩciragia. Wakora nĩ ũrĩa ũgwĩciragia mũrie rĩu nĩ gĩkĩ gĩkũndehagĩra ma. Niĩ nĩ haha rĩ, nĩ ngũigua ũndũ. Akwĩra ĩ nĩ ũkũigua na nĩ ngũigua rĩ. Mũiganĩrie. No we gũtirĩ ũndũ ũngĩigua. Mũiganĩrie we. Tondũ we no ũkorwo kũrĩ ũndũ ũrĩa akwendaga kũigua na nĩ akũigua. Mũiganĩrie. Ngoro yake ĩhorere. Yes. Nĩ watwĩra wega mũno atĩ ladies arĩa makoragwo marĩ anoru ĩ, makoragwo na kĩĩga kĩnini mũno. Na nĩ kuga aya angĩ matakoragwo marĩ atungu rĩ, kũringana na ũrĩa ũratunguha nĩguo kĩĩga kĩrathiĩ gĩkĩnyiha. Terethera hau nĩgetha mwĩrori e hau ataramenya. Rĩrĩa ũrathiĩ na mbere ũkĩnyiha. You know, mũndũ mũtungu rĩ, ena nyama nyingĩ. Nwanyita? Na ũguo ena nyama nyingĩ rĩ, nyama ici nĩ iracokanĩrĩra. Kana tuge ona mũndũ ũyũ mũtungu nĩ agĩa kana ka mbere ga twĩrĩ, gwĩ kanyama gakoragwo ke hau thĩinĩ wa thĩinĩ wa mũtumia. So nyama ĩyo nĩ ĩteithagia mũno mwĩrĩ wa mũtumia gũcokanĩrĩra. Na ningĩ ona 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 andũ arĩa moĩ mangĩenda kuga that thing is sweet. Kĩndũ kĩu nĩ sweet mũno. So rĩu karima kathiaga gacokanĩrĩire o ũrĩa nyama cireoya. O ũrĩa nyama cireoya. O ũrĩa nyama cireoya. Na ti kuga atĩ ona aya mena mena mĩrĩ mĩrĩ mĩceke matikoragwo na cama. No. Onao makoragwo marĩ ega tondũ ũtheru wa mũtumia nĩguo cama wa mũtumia. Ũgaikara wĩ mũtheru, ũgathondeka handũ hau wega. Mere hau wega. Wanyita? Merethere hau wega. Handũ hau hakorwo e hatheru. Ta rĩu niĩ nĩ njĩraga andũ atĩrĩrĩ, ona ũngĩthiĩ gathabarĩ wĩ mũtumia rĩ, etha tũtambaya ta tũtũ. Ũkorwo na tũtambaya ta tũtatũ, ta tũtũ. Ithuĩ nĩ tũ, we do sweat. The more we walk, we do sweat. Na no nginya ũrĩthiĩ bata handũ. Rinse your, rinse gatambaya gaku. Wĩure wega, wĩure wega, wĩure wega. Gũtirĩ hĩndĩ ũkaigua ũgĩ smell gĩthithino. Gũtirĩ hĩndĩ ũga smell thithino. Tondũ naguo mwĩrĩ wanyitana no nginya ũ sweat. Ũgakoragwo ũrĩ comfortable gũthiĩ handũ hothe, gũikara handũ hothe, gũkuanĩrĩria na mũndũ wothe because wewe uko uko sawa. Niĩ nĩ njugaga atĩrĩrĩ, ũndũ wa mbere mũtumia thera. Be smart. With or without money, wĩ mbia no tarĩ thera, coka ũtherie handũ hau wega mũno, kĩwanja kĩu gĩtherie. E mũthomi ndĩraiguire agĩtwĩra atĩrĩrĩ, nĩ tũtige kwenjaga, tũtige kwenja, tũtige kwenja parts citũ cia atumia, tũtige kwenja atĩ hĩndĩ ĩrĩa mwĩ gĩko-inĩ kĩu gĩa sex, mũtumia ũtenjete nĩ very sweet. Niĩ ndirĩ nda experience, no nĩ ndĩrenda mũthenya ũmwe ndere ndere njoke njĩke ũguo njigue. So hau ndingĩhota kũmũthereria, no niĩ no njuge reke tũkorwo tũrĩ atheru, tũthere. Mũtumia wathera handũ hau rĩ, ona we nũ ũkũmiss. Ona hau nĩ wa clarify wega mũno, tondũ kĩũria kĩngĩ ngũkaga gũkũria nĩ kĩu kĩa rĩrĩ, andũ arĩa makoragwo na mĩrĩ nene no ũthiĩ handũ ũkinye ũigue "Eh, rĩera rĩu", nona na ndũngĩkĩra mũndũ nĩ aranunga, ũkaigua Na nginya arũme, by the way. Ona arũme. Arĩa makoragwo mena mĩrĩ mĩnene. Na ti kwenda kwa mũndũ ũcio. Kwĩnao matoĩ ũrĩa mangĩka, no niĩ nĩ njugaga nginya kwĩna kamaraci kaigana thikũ ici. Etha kamaraci kau, no ndũkethe maraci wage gwĩthamba. Ndũgethe kamaraci wage kwĩhuraura, aca. For a lady, kuwa tutambaya, rinse kitambaa yako ikuwe na maji. Wakinya harĩa wakinya, waigua biũ biũ nĩ ũcwetire, friction nĩ ĩreire thĩna, take gatambaya gaku koe wega, thiĩ handũ wĩhure, wĩhure, na utasikia ukiwa very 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 comfortable. Onawe mũndũrũme otaguo, take your time. Kwĩyenda nĩ kĩndũ gĩa bata mũno. Nĩ kenda, yes. Hena andũ mũno kana mũnorere ũkoragwo wĩ very different. Hena mũndũ ũngĩkorwo wĩ mũno, yani nĩ mũndũ mũnoru mwĩrĩ wothe nĩ mũnene. Hena mũndũ ũngĩ ũngĩona ti mũnoru mũno, no nda ĩkinyĩte nĩ nda ĩragwa. Rĩu rĩ, the disadvantage ya nda ici, especially twĩ hau gĩko-inĩ rĩ, ĩkoragwo ĩkĩ kana nĩ atĩa mũndũ abatiĩ gwĩka? Hiyo nayo ni challenge. Ĩyo nĩ challenge e mũtumia na e mwĩki wa gĩko ũrĩa ũroka gwĩka gĩko kĩu. Ĩkoragwo arĩ challenge. Ta rĩu niĩ ũrĩa ndaiganaga rĩ, nda yakwa rĩ, tiguo ĩigana thaa ici, tiguo ĩigana. Nda yakwa nĩ thiru. Kwĩna maũndũ maingĩ mũno. Tũtanoka hau ma kũnina nda, you have to work. No nginya ũrutĩre nda ĩho wĩra, na ti ũrĩrĩ tu, tondũ kwĩnao maugaga atĩrĩrĩ, the more the game, the more gũpunguza nda. Wanyita? No ti andũ othe mũngĩthiĩ game ĩngĩnyihia nda ĩyo, ti othe. First of all, work on it nĩgetha nda ĩyo ĩnyie. Challenges ciĩho nyingĩ mũno, tondũ for one, nda ĩyo yũkĩte ĩgakoma, yakoma nĩ yahitha arĩa mũndũ waku aroka nĩgetha mũthome ithoma rĩ rĩa mbere na rĩa kerĩ nginya rĩa gatatũ rĩ. Ũmenye mũndũ mũtungu nĩ agũtware nginya ithomo rĩa gatandatũ. Kwĩ service ta ĩyo? Aha. Rĩa gatandatũ. Gwĩ service ta ĩyo, Castro? Ĩ, nĩ kũrĩ. Nĩ kũrĩ. Ngwendaga ũnjĩre aca. Nĩ kũrĩ. Mũndũ mũcungu no agũtware ithomo nginya rĩa gatandatũ, because we are strong na twĩ sawa mũno. Twĩ sawa mũno hau. Rĩu ndeno rĩ, nĩ kũrehe challenge, tondũ mwendwa waku tuge rĩngĩ nake nĩ mũtungu anini, harĩa enda ĩno yoka yakomera rĩ, arutaga wĩra wa gũkwĩra rĩngĩ nyitĩrĩra nda. So aya mawĩra nĩ maritũhire, tondũ wa rĩrĩ, wanyitĩrĩra nda ni lazima u feel that, no nginya ũigue cam, ũigue kaũndũ kau gathondeke akiri. Kawega kau inyuothe mũkenerere. No rĩu mwaruta mawĩra ma kũnyita nda, sijui anga nyitĩra haha, ĩka atĩ nĩgetha hote kũingĩra, ũgakora nĩ ũndũ mũritũ mũno. Nĩ ũndũ mũritũ. So mũndũ wothe wĩna nda, nĩ njũĩ nĩ challenge, nĩ challenge. Na challenge ĩyo nĩ tugaga atĩrĩrĩ, ta rĩu kwĩna ndawa cia habo iraruta maguta mau mothe. Nĩ tugaga ũguo nĩ kũrĩ, na ona niĩ nĩ heanaga ndawa cia habo iria cinjĩkĩte ũguo niĩ hana thaa ici itarĩ ĩgathira nda biũ. Nda ĩgathira. So maũndũ nĩ maingĩ ma gũgũteithia nĩgetha nda yaku ĩthire, yes. Nĩ ũkwarĩtie ũhoro wa Arũme nĩ metigĩrĩte mũno atumia atungu. Yes. We as a wife, tuge for example ndakũhikia ũigana ũguo ũigana. You as a wife nĩ no hakinye handũ ta rĩngĩ nĩ ũndũ wa mwĩrĩ waku ũkarigwo kamũndũ gaka nĩkĩ karanjĩra. Ũgakora nĩ njĩra ĩra ĩra ĩranina kĩhiko kĩanyu gĩa kũirana. Ũndũ ũcio nĩ ũkoragwo ho. Castro, no njugire atĩrĩrĩ, andũ a kĩhiko gĩkĩ gĩthire rĩ, ikarai thĩ mũrĩ inyuerĩ. Nĩwanyita? Tondũ andũ nĩ mahikanagia marĩ a ĩnju na magakorwo magĩkena mũno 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 mũno, no the more mũrathiĩ rĩ, noguo mũthiaga rĩngĩ tũbeca twaingĩa kana jeans ciakwa cia ciakena rĩu, mwĩrĩ ũkoyana. Nĩwona rĩu inyuerĩ nĩ mwatungua, so nĩ gũkorwo kwĩna challenges nditũ mũno, tondũ game ũrĩa ĩrathiaga harĩa ũrĩrĩ tiguo ĩgũcoka gũthiĩ. Kwĩ mũndũ ũmwe ũkũhinyĩrĩrio handũ-inĩ hau. Ta mũtumia mũno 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 nĩ ahinyagĩrĩrio, tondũ inyuĩ nĩ mũrĩkagia rethi na ihenya. Wanyita? No mũtumia ũyũ no nginya ũmũharĩrĩrie. Rĩu ũgakora we nĩ wĩiganirie, we nĩ wĩiganĩrire, no niĩ no ndigire ndĩ yani ũndigire nginya ndirĩ ndĩrakinya gatagatĩ, nginya nĩ ndĩ rĩu ndĩrenda kũrĩkĩrĩria harĩa, nawe nĩ warĩkia. Nĩ gũkoragwo kwĩna challenges nditũ mũno. Rĩu niĩ no njuge atĩrĩrĩ, thoma mwendwa waku, mũthomane, mũmenye atĩrĩrĩ, issue ĩno tũkũmĩtatua atĩa. Yes. Hena andũ aingĩ mũno maugaga, kana nĩ njiguaga gũkĩiguĩka atĩ andũ arĩa mena mĩĩrĩ mĩnene nĩ makoragwo na a high sexual demand. Ũhoro ũcio nĩ ũkoragwo wĩ wa ma? High sexual demand nĩ Magakorwo aca nĩ marenda mũno. O hĩndĩ o hĩndĩ. Reke njuge atĩrĩrĩ, ũrugarĩ witũ nĩ ũkoragwo igũrũ mũno. Mũno. Ũrugarĩ witũ nĩ ũkoragwo igũrũ, and that's why ũkoraga rĩngĩ nĩ tweima indo nyingĩ cia kũrĩa nĩ ũndũ wa ũrugarĩ ũrĩa wĩ mwĩrĩ witũ. That is very true, very true. Nĩ tũkoragwo na ũrugarĩ wĩ igũrũ mũno, atĩ mũndũ ũcio niĩ ona nĩ njugaga mũndũ wĩna mũtumia mũtungu ta niĩ, ma ndũkanathiĩ wĩra wa nja ũnine mweri kana mĩeri 2, tondũ ma nĩ ũgũthomerwo ithoma nĩ mũndũ ũngĩ na ti wega. Reke twarie ma. Yeah, true. Koguo ithuĩ, by the way, no ngwĩciria kwĩna andũ mangĩregana na ũndũ ũcio, no nĩ ũndũ wĩho. Andũ mena atumia mena mĩĩrĩ mĩtungu nĩ mendete mũno, tondũ rugarĩ ũkoragwo igũrũ mũno. So it's upon you wĩ limit. Nĩ ũndũ ũcio uma akiri. Wĩ limit na ũcoke ũmenye mahinda ma ũndũ ũcio nĩ marĩkũ. So you can put off because it comes na mind ciaku na meciria maku. Wona wa focus nĩ ũkũhĩtia angĩkorwo mwendwa waku ndarĩ hakuhĩ. So you have to put off or you be busy nginya rĩrĩa mwendwa waku agakorwo hakuhĩ. Yes. Wow, thank you very much. Na niĩ ndĩmwĩraga mwĩroreri, thiaga ngĩkũririkanagia atĩ ũkerorera video citũ, ũka make sure nĩ wa subscribe nĩgetha tũkĩigĩrĩra video ta ĩno kana ĩyo ĩngĩ ĩroka kana ĩyo ĩngĩ, ũgakorwo wĩ among the first people kwĩrorera. Na niĩ ta Castro Media nĩ ndĩramũcokeria ngatho mũno. Kũrĩa YouTube nĩ tũrakinyirie 150,000 subscribers, na nĩ ũndũ wanyu, wendo wanyu ũrĩa mũtuonetie nĩ wendo mũnene mũno, na tũgũtũra tũmũcokagĩria ngatho, na nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũmũrehera show nyingĩ njega mũno makĩria iria mũndũ arathiĩ na mbere na gũthoma, na tũka engage mafans maitũ na tũkamũ entertain. Thank you very much. Ngai amũrathime mũno makĩria. He mũndũ wĩ hau ena kĩrĩa ena mwĩrĩ ũcio rĩu mũnene, ta rĩngĩ nĩ arenda kũ reduce weight. Mũndũ ũcio nĩkĩ angĩka nĩgetha ta rĩngĩ weight ĩ reduce, na ona yaga kũ reduce akorwo e flexible ũguo wagĩtwĩra? Okay. Nĩ njugaga atĩrĩrĩ, bata wa mũndũ kwenda kũmenya ũndũ nĩguo ũtũmaga a reduce. So first of all, no nginya ũkorwo wĩna bata wa kwenda kũmenya ndawa ici cia herbal ngũruta kũ, exercise ngwĩka atĩa, na nũ ũkũnyonia, na nĩ atĩa ingĩka. Wagĩa na bata ũcio, nĩ ũkũhota gũkorwo ũkĩona maũndũ macio mothe. For one, exercise to nginya ũthiĩ gym, exercise no ũmĩke gwaku nyũmba. Sit ups nĩ cininaga nda. Exercise nĩ nyingĩ mũno nginya twĩ nacio TV-inĩ nowadays. You follow up wĩke exercise icio nũkũhota kũ reduce nda. Wĩ mũtumia niĩ nĩ hinyagĩrĩria na ngauga nama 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 nyihia nda. Nda nĩ ĩrĩ challenges nyingĩ mũno mũno mũno, nyihia nda nĩgetha ona wakinya kũgaragario my dear ũkahota kũnyitwo wega na ũkahota kũgaragario ũkaiganĩra. Next, ũgĩkaga exercises ethana na ndawa icio cia herbal. Ona niĩ ũngĩnjetha no ngũhe ndawa icio. Twĩna mũthuri mũthomu mũno ũrĩa ũheaga na ũrĩa ũthomithĩtie tũkamũhe ndawa icio na nĩ ũkũ reduce 100% warũmĩrĩra. Yes. Haya, ta ũguo ngũkwĩrĩte kĩrĩa ũnoru kana the big bodies nĩ ũkoragwo wĩna kĩrĩa different ways. He mũndũ ũkoraga nĩ mũnoru na ũgakora nginya ciero ciake ũkona magũrũ mararekanĩria haha maru-inĩ haha akĩ move rĩ ũkona nĩ ara move ũguo. Challenges iria andũ ta acio mahĩtũkagĩra tondũ angĩkorwo haha nĩ hanyitanĩte nĩ kuonania kwĩna friction mũndũ ũcio nĩ arahĩa mũndũ abatiĩ gwĩka atĩa? Mũndũ ta ũcio ũnenehete mwĩrĩ wothe rĩ na agakorwo rĩngĩ friction ĩna thĩna rĩ, niĩ nĩ njugaga mũndũ ũcio nĩ ethe mũndũ wa kũmuonia exercises. Onakorwo ũgũthiĩ for one month nĩgetha ũnyite ũcoke rĩu wĩkage exercises wĩ wiki nĩ wega mũno tondũ mũndũ ũcio ena challenge ĩmwe. For one, mũndũ wĩna magũrũ manyitanĩte mũndũ ũcio ndangĩthiĩ magũrũ handũ hanene. Na nĩkĩo wonaga rĩngĩ makĩ book taxis, makĩoya tũnduthi, makĩoya yani mũndũ ũcio ndangĩ walk. Ona ndangĩ walk 100 miles tondũ mũndũ ũcio nĩ akũya. Magũrũ nĩ manyitanu. Then full body mwĩrĩ wothe nĩ ũkoraga mũndũ ũcio nginya shape yake aingĩ nĩ memenaga. Nĩ memenaga. Ta rĩu nĩ ndarĩ na mũrata ũmwe warĩ na mwĩrĩ ũcio wothe mũtungu haha akanyihĩrĩra. Ũgakora mũndũ ũcio ndarenda, ũrakora rĩngĩ mwaikara thĩ gatagatĩ ka andũ rĩ, arauga mimi sipendwi. Nĩwona? Mimi sipendwi. Nĩwona first of all mũndũ ũcio nĩ emena. So niĩ no njuge atĩrĩrĩ, ona wĩigana ũguo ndũkemene, wĩyende nĩgetha ũhote kuoya step ya kũnyihia mwĩrĩ ũcio. Tondũ ona nguo nacio no cirĩ challenge. Mũndũ ũcio nĩ agaga nginya nguo, nĩ twagaga nginya nguo iria tũrenda ithuĩ enyewe. Ũgakora nguo ĩrĩa ndĩrenda tiyo niĩ ngũgũra tondũ wa mwĩrĩ. So challenges nĩ nyingĩ. Yes. Haya, ndĩrenda rĩu werethere mũndũ nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria no nĩ tũgũthiĩ na mbere na gũgwetha o rĩngĩ na rĩngĩ nĩgetha tũgakorwo tũkĩarĩria andũ aitũ mafans aitũ family citũ mũndũ ta rĩngĩ wĩna ka issue kau akamenya ũrĩa agũ solve tondũ aingĩ mũno nĩ makoragwo maybe mindset yao ĩgakorwo mimi hata siwezi pata bwana sijui nini andũ ta acio. No, Rĩu no, tũgũthiĩ na mbere na gũgwetha o rĩngĩ na rĩngĩ. Mũndũ ta rĩngĩ wĩ hau nĩ arenda kũ reduce nda, mũndũ ta rĩngĩ wĩ hau nĩ arenda kũ lose weight, ũmwĩre harĩa agũgũkora social media handles ciaku, ona angĩkorwo ona nĩ namba ya thimũ no ũmahe, nĩ watwĩra wĩna ndawa icio cia herbal ta rĩngĩ ũngĩteithia mũndũ wĩ hau. Yes. Social media niĩ ũkũngora FB ndĩtaga Charity Njagi, no mũno mũno FB ndũkũngora ngĩaria ũhoro wa herbal. No nĩ ndĩrenda gũkorwo ngĩũka on air from next month nĩgetha tũhote gũtwarana ũhoro-inĩ ta ũyũ tũraria. So FB ndĩtaga Charity Njagi, TikTok nĩ Charity Njagi, YouTube nĩ Charity Njagi. Na nĩ mũkoretwo mũkĩnjũria kaĩ nyĩmbo ũtarekĩra YouTube. Nyĩmbo nĩ iroka ciĩho, nĩ ndĩracirutĩra wĩra. Nĩ mũthiĩ mũ subscribe, mũ like na mũ share. Namba yakwa ya thimũ, na andũ aingĩ sorry, nĩ makoretwo makĩnjũria atĩrĩ Castro, nĩ tũkoragwo na challenges, rĩngĩ ũgakora andũ aya atungu matirona nginya nguo ciao cia thĩinĩ. Na nguo cia thĩinĩ citũ ciĩ goro, ti cia mbaũ kana thate. Nĩ material, nĩ wamenya rĩu Na mũkũhũthĩra material. ti gũtumĩrwo tũtumagĩrwo, aca. Nĩ exported. Yes. Ti gũtumĩrwo tũtumagĩrwo, na tũtitumagĩrwo. So ciĩho, na wagũbatara niĩ anjethe no 500 tu. Yes. No magana matano. Nĩ ũramenya matano mũirĩtu wa taũni agũthiĩ harĩa kĩrĩa harĩa Globe hwainĩ. Oye crop, top crop cia thate ta ithano. Awe mĩbuto aya mwĩkĩraga very expensive. Because we are expensive. Yeah, true, Yeah, true. ũgĩũka kũrĩ mũndũ igana ũkamenya mũndũ ũcio nĩ expensive. Eh. Yes, to ta nguo rĩu niĩ ndumaga gĩtambaya gĩakwa no gĩtume airĩtu ta atatũ. Yeah, true. So ũgoka ũkĩmenyaga ũrĩa ũroka. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0720663772. Cokera. 0720663772. Hiyo ni Safaricom. Yeah. Airtel ni 010 5470 463. Ah, nä tå gå cokia ngatho må no ta rä ngä wä na kaå ndå ũrabatara wä na kä rä a thä na obesity andå maugaga nä må rimå nä ma obesity nä må rimå Yeah. ä acio nao mena obesity rä rä u nä å ramenya acio ti ta inyuä inyuä må tikä rä arwaru Ehe. andå acio nä arwaru ä acio nao å ngä ma advice atä Ah, ũmenye gũtunguo gũkũ tũrĩ atungu rĩ, ũngĩaga kwĩmenya rĩ, au nĩ ũthiaga ũkarwara ũngĩaga kwĩmenya. Yeah. And that's why niĩ ndĩrera andũ atĩrĩrĩ, matige kwĩhitha nyũmba tondũ mĩĩrĩ nĩ neneire, nĩ maumagare tondũ next step nĩ obesity hiyo unasema. Yeah. Koguo rĩrĩa waumagara wacemania na andũ makwaria manoga, nawe weka exercise ya gũceracera na tũmagũrũ twaku ũtegũkuo nĩ nduthi, ũtegũkuo nĩ ngari, onakorwo wĩna ngari mĩige parking, thiĩ na magũrũ nĩgetha aherane na ũhoro ũcio rĩu ũrauga. Yes. Wow, thank you very much. Na nginya kũ balance diet yaku, ũkamenya nĩkĩ ũrarĩa na nĩkĩ ũtararĩa. Charity, nĩ thengio mũno nĩ gwĩtĩkĩra gũka gũkũ gwitũ gwa Castro Media. Na nĩ tũgũgwetha o rĩngĩ na rĩngĩ. Koguo angĩkorwo mwĩroreri wĩ hau na wĩna kĩũria, rekereria hau kĩũria kĩu gĩaku hau comment section. Tuoka rĩngĩ nĩ tũgacokia kĩũria kĩu gĩaku, na Ngai amũrathime mũno makĩria inyuĩ mũrathiĩ na mbere na kwĩrorera video citũ. Na ngamũhoya o rĩngĩ, angĩkorwo ũrerorera video citũ na ndũrĩ ũra subscribe, ngakũhoya ũ subscribe na ũhihinye notification bell nĩgetha tũkĩ upload video ũgakorwo wĩ wa mbere na kwĩrorera. Kũrĩa Facebook twĩna Castro Media, na nginya TikTok twĩna Castro Media, na nginya Kish wa Muthoni TV. Kish wa Muthoni nĩ upcoming artist na no upcoming blogger rĩu mĩena yothe o harĩa harĩa ũkĩra mbere, Ngai nĩ akũmũteithia, nĩ akuona ũtheri. Ngai amũrathime mũno makĩria nginya ihinda rĩu rĩngĩ. Bye bye, ninawapenda sana.